he mundu ukoretwo nenda-ini arahurirwo bara cia nenda akinjira inyui uguo muretua ni tukumwarahurira bara nenda-ini mwambe mununge mborera ithui ni nawe ndaigua hanga he cai wakwa uranyuo niguo ndaigua he cai wakwa uranyuo niguo ndaigua ndiui ni andu maikarite thi ati he andu maranyua cai anga nenda na ni kunyua cai nawe nenda-ini ici nimepitia machungu mingi sana maingi muno koguo ni ndiri na bata wa guthukiria mundu ritwa ni ndiraria kiria kingoro yakwa na kiria ngurite ngiririirie na kiria nginya we mwenyewe ndimuthaithite fiu kana hari undu angindeithia hote kurugamia muturire wakwa ni undu wa ciana ici iria irabatara tondu ciana ciakwa ni iragerera maundu maritu ni undu wakwa tondu ni irenda nyina na gutiri mundu gacoka ithe ona mundu angihikia atumia 50 gutiri mundu ona nyina akorwe muguruki ona nyina akorwe ngoma she remains the mother to those kids na ngoro ya ciana ndukahota kumieheria ona ungihikia queen ona ungihikia u gutiri mundu ukahota hakuna mtu ataweza kurudi mahali ya watoto wangu ni ndikaga ona ingekoro ni agetongire tondu twakionire nake tukire na thina ithueri tukiri athini ri ona angekoro ni atongire gutiri mundu gacoka ona angekoro ahikirie billionaire kana ahikirie u gutiri mundu ngicoka ithenya riakwa na gutiri mundu ona angekoro ndi ngoma ona ingekoro ndi kindu kiuru biu na angekoro ndi muru atia gutiri kindu kiuru ta mundu akigeria gugutunya ciana ciaku rire igimarire na negative things nigetha aikare na ciana ciake nigetha nyumba yake we self-centered people mundu taramaidi feelings cia mundu ati ni gikeno giake ni ria araikara na ciana icio na gakonia no ahote guikara nacio rire igimarire no rire ingira mubatarire muno cie nini fiu ri ndarakoragwo nacio rire gutiri handu ngithie rire gutiri undu ngika rire gutiri handu yani rire mwana aratengera thibitari rire aratengirania na mwana thibitari rire ureka atia gutiri hindi angirendire kuona ciana icio ndari atira wira ati toni akometie mwana thibitari ona gutiri mundu uri wamenya ni akometie mwana thibitari gutiri uri wamenya ni ndiratengera thibitari umuthi ndigukuru ucio oke ndiguku ucio ndiguku ona ngithuku mathaa cigana ningi mundu ni abatara mundu wa kumunyita guoko itha mwethere wira ni ndakinyire form 3 ni ndagire school fees koguo ndiri na maratathi ndirathi kuneana ikiuge gatuma nginyararwo fiu wakere ngakinyararwo tondikire munyire ndamenirwo onda ingira muci ucio ndambeire gutuika ati ndahikirie munyire mundu ucio atwathama from one house to another ngetwa murogi ngero ni ndiraruta mwana wao kiria kuria ikaraga ni ndiratuma cenjie gutire maruo itagereire gutire nie nithitetwo nginya murogi umuthi uyu murogi uria wikaine ni nie nona ngakiuga ni mwega tondu murogi uyu akorire mutumia akorire mwanake atari kindu na aramutigire milioni yakire mundu wina mbia wina ngari ciake na nyumba yake ngugiciria ndikire murogi mwega no ni murogi utakihota kwiroga gitonge onake tondu nani ndingigithura gitonge ngikorwo na indo ciakwa top tweka atiriri na ndukarenge twathaithwo muno ni athikiriri tukuhurire na riu wika meme-ini tondu maraiga ati operation call gatonye ndamera ukoretwo guku mathaa mana maraiga ati uracika ati riu niwe wikuo ati ona ni maraiga atiriri gatonye ati ungirugama gikuyuri ati warugama gikuyu utari na rogori ati ona kiamari ati niwe marenda riu ndaingira live na make sure no waingira live ine itu tondu ni nyanjiri kuona tha ithano ndarigwa atiriri kai mitambo ethogothanire kari gatonye wi studio kaigwa toraga ta favor itu kuyarahuka na matiragweta kenge ndresi kenge ni akiumirire tene ati niwe wikuo maraiga gatonye koro gatonye riu nginya ndiroria Stacy kai gatonye igire atia rucini ni arati undu njugite ndaniwe niri kona uru ni njoka hau goka ngahunjia ngaheana horo ngaheana maundu ma motivation ikomereria andu amahe tumaundu tuvasi twa Bible kamera no gukwagira marakiuga ati ona marathie nduka ati metia ati yo gati urorio flavor gani gatonye ati strawberry gatonye gazeti gatonye nginya riu turigirwo atiriri kuma tha ithano turakirigo ino kari swiri kuturi no ne ndagite atiriri yes oho hali o maundu mamwe marigithiaga oguo andu magaka mona mai maheu andu metiga gatonye ni mwandiki wa mithako
Actually, yes. Gatonye ti comedian. Ni writer. Ni writer, yeah. Yes. No andike he's a script writer. A script writer. True, yes. Mundu mugi muno ni kumumenya ri. Andikaga thenema. And thakaga. But not a comedian. Yes. He's a writer. He's a writer, yes. No andike nyamutairia ona gacia Pamera. Na karota. Na kinyonyo. Gatonye wa Bogwa men. Gatonye aratonyo uria tonyaga magatheti aramuramuro kumitandao ine uria muramuraga magatheti kiroko gwake niguo nake aramuramuro kune andu muru tugatonye wa Bogwa ciana cokeria ciana cia guthunya cuwe ciana I mean nyina tia gutunya nyina ciana ke ciana irerwo ndi nyina we maikagirio kanya mutiga nyingi gutwarira ciana bibi wakando sijui bibi wakabo something like that niguo gatonye Ndeto ciake nĩ cio nacio ciĩ gũkũ cai wake nĩguo ũranyua tikĩũkaga nĩ egũkĩrĩra nake tondũ tũkĩona magĩikaikania mũikaikanio waikaikanio gũkũ mĩtandao-inĩ mũndũ ayũka na maithori kana hihi nake nĩ egwĩtwarwo igoti-inĩ tũkĩigua ũrĩa egwĩtetera mũndũ ũgwĩtwo Gatonye wa Bogwa mene no cokeria ciana nyina mũndũ ũgwĩtwo Gatonye wa Bogwa nawe hau tiga kũrererwo ciana cia mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ũyũ ũngĩ nyina muoyo nawe Gatonye wa Chaio Manendo ũkarĩkia cai ũyũ wa Gatonye wa Bogwa ũracama ndubia eno atakere ndubia maya kere manjogothu karia mare riko kare waruga ocio ragambia kanua ferefere ta kaseti hingurire njekere mahiga meru ona thuri ni ageria ocio na matingihotana na Gatonye oyo tutikunyua ne warega oyo tutingenyua arenda tuthomagirwo magatheti no ocio mucokeria na kuriko tutikunyua matirakiguire kwina milioni mwere milioni ni rathire na trise ucio rari munyaka wa mundu ndumuhitukaga na matare maku makuhituka ogitwe iroto ni aracereirwo riu atumia aria mahikitio ni macerebu riu ni ndiriu mekuiumiria maiguite kwina milioni iraheanwo ri ajekaga na kanua ri ona thuri ni ageria ucio tutikunyua mwere tutikuenda na niguo tutengerete na wa Mwangi ndera wa Mwangi tutitengere akwitu nike maguru tuhoereire ikombe ngingo nengera gikombe giakwa cio ndikunyua mundu ureciria ni egukiria Gatonye wa Bogwa na nyamu ici mureta cai ici muranyua kuria mitambo-ini erwa thia kome arote okire na kome na arote ringi ni turamenya Gatonye neragwo ni ahuraga thirikari na nĩ twĩ Gatonye nĩ ageretie gũcarĩrio njĩra cia kũmũhũra cikaga wa mbere Gatonye nĩ maica make private Gatonye nĩ mũtangathi mũnene ũguo mũtangathi mũnene tũtikamũra mĩtambo-inĩ atĩ he kũndũ arĩa atĩ mĩgithi ĩno ĩthiagwo atĩ he kũndũ arĩa road icio cithiagwo actually Gatonye ũguo na rĩtwa rĩnene andũ aingĩ ũngĩmoria Gatonye hana atĩa 1-on-1 matiũĩ kana nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ no kũigua maiguaga na nĩ tũramenya nyamũ ĩno ĩretwo cai thune wiponi imwe kwambia kuhuthirwo wiponi ya nyamu twetaga character assassination na thaici ni turamenya iyo niyo njere mwe ragerwo kwari uthukiria Gatonye ritwa njere kwi waitu sayo muranyua muyurie kana kabira ici ingi ciothe cia bururi uyu ni muno moigwa cikenyua cai ucio mutinde mukaigua cai ucio kenyua kwa Jaruo kwa Baruya gwa Githii ona gwa Turukana ona mathai matekeraga thurwari wana ucio mutika wigua ku ti thimo matari ti ndigana gutakoragwo no wiru uria wi Gikuyu-ini ati kaundu ka mundu gaicomoka uguo karakorwo na andu akwamukiria milioni na milioni wendo uria andu menaguo wa kuona wenzao makirikira na makihorokera wi iguru muno thiini wa Gikuyu-ini itoe mwendaga andu mathire muteithike nake taguo muthi uyu andu amangiciria ati no macogere horo wa Gatonye mitambo-ini Gatonye muthi ona ngibutwo gwa Kameme matingicoka kugo thi gutangatha no gwiciria ati ni mukwambia kuhuthira mitambo gwika character assassination kira mugwika Gikuyu mugwika uria twendagwo twike horo wa kuriana ta magui kabira ici ngicikarite handu na gakwirikie kina gaconda magitwirorera makenete muno makiona mwiko agithira twire andu acio marageria kuhuthira mutumia ucio ati kwambia guthukiria Gatonye ritwa to ni ahuraga thirikari tumere Gatonye ti thirikari ahuraga ni kurio raia ciuria ciagirwo ni kurio
na koria ciuria ndu ngamatangitikira kuria nginya ya tuthurite membunge moragie ciuria icio matiuragia Gatonye ni mugambo wa muingi Gatonye ni mugambo wa Ngai na Gatonye ni coro witikite kuugagwo ni Ngai wa gutetera andu ake aria matai na hinya njuga ithuĩ ni tukugitira Gatonye na njira ciothe na tukumugitira with all our body parts tuthingĩtĩkĩra Gatonye ahutio nĩ mũndũ na twĩre mũtumia ũcio aiko he ũndũ enaguo na nĩ ũndũ ena kĩhoto ahũthĩre channel iria cingĩmũteithia athiĩ igoti-inĩ kũrĩa gũthiagwo toku no kwangĩgĩteithĩkĩra okorwo ena kĩhoto enakĩo no angĩkorwo nĩ njĩra ya gũka kũhotherwo tondũ nĩ akĩiguire mũndũ akĩũra kwa mũrũme nĩ aroka kana mũndũ anjia gũcambia mũrũme nĩ aroka akahotherwo mirioni ĩmwe na agagĩtuo brand ambassador na tũgakĩmuonaga Mombasa agĩtubĩra eke ũguo ndarĩ kũndũ egũthiĩ Saithani no ekũhotwo na angĩkorwo nĩ ũkĩthũrwo akĩhũthĩrwo nĩ thũ cia Gatonye cia kĩũteti akĩhũthĩrwo ũguo akĩmenyaga nduma ndĩrĩ yatorio theri na ngoma kana Saitani ndarĩ atoria hinya wa Mwathani Mũtigũtũgia ma celebrate ici cia Gatonye wa Mbũga rekei ndĩgĩciarie yenda kũria atĩrĩrĩ yenda kũria Gatonye wa Mbũga nĩ atũmagĩra mũtumia Gatonye wa Mbũga 18 o mweri na mũtumia Gatonye wa Mbũga atuĩka nĩ wahikire mũtumia anahika auga atĩrĩ ti mũthuri wa mũtumia ũcio rĩu na ndoka gũtetera boy child itekũma kana itegwĩtira bũrũri wa Kenya Gatonye wa Mbũga we mũtumia Gatonye wathiĩte kũhika nĩkĩ wathiĩte kũhika nĩkĩ we mũtumia wa Gatonye wa Mbũga wahikire kwa ndwenda Gatonye wa Mbũga Gatonye wa Mbũga ndatetera boy child nĩ ndĩ mwana wa boy child wa girl child atĩ nawe tũgũcangĩra mirioni tũrĩcangĩra macerebu gũkũ niĩ itarĩ rĩtwa mũtumia Gatonye wa Mbũga wathiĩte kũhika nĩkĩ wahikĩte nĩkĩ ndũngĩahikire mũtumia mũgeikaraga gwake mũthuri ano Gatonye wa Mbũga agagũcokia gwaku mũciĩ ndiye kana nĩ baby mama wa ma kana nĩ baby mama fake urenda gutonyereria Gatonye kwe useless things that I got for my kid nĩ ndathikĩrĩria Gatonye na ndagĩkora mĩario ya mũtumia ũcio na ithuĩ twĩta followers na fans a Kameme nĩ nguga tũgwĩtĩkia ũrĩa Gatonye araiga tondũ gũtirĩ angĩheo program ĩyo akĩmenyaga nĩ controversial. Number 2 we nawe weterera Friday kinye rĩo ramya baby top matigakorwo rũciũ wĩra mena kingpin ndeto icio tũciĩkĩrĩrwo weight gũtũwĩstĩra emotions nĩ mũkuaga buku nĩ mũkuaga diary wa ũrĩa nĩ mũkuire diary baby top na kingpin nĩ mũkuire diary ti master tondũ ndeto icio nĩ tũkenda mũgaciaria Monday kana rũciũ nĩ mũgoka wĩra tondũ ma onogo nĩ ngũthiaga rũracio rwa in-law nkabanga cererwo ndĩcigue wega njoke ndĩmũririkanie aya marenda kũhotherwo mũno atĩ usilalie bahati ya mwenzio iti wherever ndũngĩkomerera bahati ya mwenzio ungamgonga mlango wazi utauma huna hasara juu tondũ gwaikorwo mũrakiririo ũguo mũrona maica marĩa mena treasure mũreciria rĩu no mũke na kĩũndũ you can forge a very big scandal ya involve a celeb ta Gatonye wa Mbũga nĩgetha trend gũtrend nĩ ũgũtrend mekeke ndĩgĩkwĩre hau gũkorwo kuma na 100 AK njoke ndĩmũririkanie tuge tũtiranyua cai ũngĩ thaa ici cai tũrenda kũnyua not a Luo not a Kikuyu no more tea for these two communities eke kabira ici ingĩ cituhe macai mao